Thĩrĩria ũguo ũkona marĩ o thutha, but at least ona acio me thutha no monete o kaũndũ kanini devolution yekĩte, tondũ ta rĩu kũrĩa gwitũ Murang'a County, kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire devolution, kũrakĩrĩ na mĩaka 10 ĩrarĩ na governor ũrĩa warĩ kuo, regime ĩrĩa maumire. No njarie ũhoro wa thirikari ĩno ndĩnayo ya Mheshimiwa Irũngũ wa Kang'ata, niĩ no njuge nĩ nyonete maũndũ maingĩ na maũndũ mega marĩa matũmĩte mũikari wa Murang'a. Nĩ kwĩ andũ maũndũ marĩa mũndũ onaga na maitho na maũndũ ma kwĩrĩrwo. Ithuĩ no tuge mbeca iria tũhotaga kũngania kũrĩa thĩinĩ wa county government ya Murang'a through devolution, tondũ rĩu mwongania igoti rĩrĩa mũrongania within Murang'a County, icio cikoragwo ciathiĩ akaunti-inĩ yanyu. No own source revenue. Yeah, ĩtagwo your own source revenue, na nĩ gũkoragwo na kĩgĩna kĩngĩ kiumaga gwĩ thirikari nene, nĩkĩo ĩtagwo keki ya thirikari nene. Ĩgayagwo nĩgetha ũgoka ũgaturanĩrwo na kanyamũ karĩa mwonganĩtie kwanyu. Angĩkorwo kanyamũ karĩa mũrongania gatiraigana, waheo booster nĩ thirikari nene, ũkona ũrĩa ũreka. Nginya hau tũkinyĩte, ithuĩ nĩ tũingĩrĩte ũhoro wa ũrigitani, nĩ twambĩrĩirie ku upgrade, na njugaga ũndũ ũrĩa ingĩtĩĩra na ngene mũno ũhoro wa Murang'a County nĩ ũhoro ũrĩa gavana okire kũrora ũhoro wa ũrigitani, na rĩu ũkĩrĩ under devolution, tondũ nĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno macenjetie. Matikĩrĩ igana kwa igana, no maũndũ marĩa maingĩ nĩ marĩa mathiĩte wega. Kũrĩa gwitũ nĩ tũkoragwo na kandi ya insurance. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ mareragwo meyandĩkithie ũhoro wa SHA, ũkona andũ nĩ magĩa na delay ya kwĩyandĩkithia SHA. Ithuĩ nĩ twahotire kwarĩria andũ aitũ na Ũraria ũhoro wa Kang'ata Care? Kang'ata Care. Kang'ata Care rĩ, nĩ insurance, no tũmĩrĩhaga through the national government, through SHA. Nĩwanyita? No tũkĩmandĩka rĩ, ithuĩ tũgĩkoragwo nĩ kĩgĩna tũtengete kũrĩa mbunge, tũgakĩrehe, tũgakorwo na kabajeti kao, tondũ kwĩ mĩciĩ mĩingĩ andũ aingĩ meremetwo. Na mamenya kũrĩa gwitũ kũndũ kũingĩ nĩ kwa heho, kũndũ kũingĩ either okorwo ti kwa heho, kwĩna tũmathĩna matiganĩte, rĩngĩ andũ matirandu wega. Na koguo twagĩa na kĩgĩna kĩu, andũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa cukari, andũ arĩa marwarĩte arthritis, andũ arĩa mena high blood pressure, mĩrimũ ĩrĩa wonaga aciari aitũ no nginya mateng'ere, ona to aciari, ona andũ anini thikũ ici nĩ maranyitwo nĩ pressure magateng'era. Rĩrĩa twarĩ na Kang'ata Care, ndonaga yakĩtagĩra nginya andũ arĩa matuĩkaga addicted nĩ ũhoro wa njohi, nĩ mangĩatwarirwo rehab na ĩteithie. Ndĩreciria as we are speaking, nĩ wega thirikari nene ĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nĩgetha mathondeke ũhoro wa SHA, tondũ kandi ĩrĩa ya NHIF nĩ yateithĩtie mũno. Koguo niĩ nĩ nyonete wagĩrĩ wega wa devolution kũhĩtũkĩra Kang'ata. Nĩ ahota kũnyitana na MCAs, nĩ mamũhĩtũkĩria budget, nĩ agĩa na kĩgĩna gĩa gũthondekithia andũ. Nĩ twauma hau kũrĩa gwitũ Murang'a level 5, ũcio nĩguo thibitarĩ ũrĩa mũnene wĩ kũrĩa gwitũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Thibitarĩ ũcio andũ makorwo mahihinyanĩte mũno, and ũngĩathire, and especially gũkũ wodi ya andũ a mahĩndĩ, nĩ wĩ anake aitũ me nduthi-inĩ, andũ aingĩ kũrĩa gwitũ mehang'agia na ũhoro wa makorobia. Koguo no ũrĩthiĩ ũguo ũgakora andũ nĩ mahĩngĩcanire na mũndũ nĩ agũa na nĩ magĩaga na mĩtino. Wathiĩ waingĩra kũu, Na ningĩ nĩ kũharũrũku. Nĩ kũharũrũka, na nĩguo gwĩtagwo ndigi magũrũ, nĩ ũrĩa kũharũrũkĩte. Andũ magĩa na mĩtino mathiĩ kũrĩa, ũrakoraga andũ marakoma andũ atano. Gĩtanda kĩna andũ atatũ, ona hau thĩ nĩ ũgũkora harĩ ona andũ. But as we are speaking, nĩ tũhotete kũnyitanĩra na gavana na tũkahota kwaria wega na area MCA wa town, tondũ nĩ gũkĩrĩ wodi ĩrĩa ĩ within town, na ithuĩ MCA tũkamũhĩtũkĩria budget ya gũtigĩrĩra nĩ aka na nĩ twa expand thibitarĩ witũ wa Murang'a.